haria Mount Kenya ikarite riu reke hekanya muthuri ugwitwo Wachira mubunge wa kuma kuria Mwea kiuria kiu otakio ngoretie Ndindi kigie constituencies njeru na kiguni giacio kuri andu berere Kenya benunge handu Ndindi Nyoro agweta Ndindi niendaga kaingi ngoro ndi wa kwao na ngwiciria tutie toikarathi nake ngamutariria witu itura riakwa ni handu hetagwo Sagana na Sagana ni muhaka wa Kirinyaga na Murang'a ya okay ni kuri andu itu maumite Murang'a no nie njiareirwo Kirinyaga na ndi wa Kirinyaga na neo challenge muruta Ndindi na andu mageragia kuhura to ni kuri andu mageragia kuhura ona teu ni mundu ri mutumire ka message igetho kia gwete orori na ndukimakagia tondu riri ndu etini ndende hire thino ni ngai wa ndehire ni challenge ga mundu ugaga ati diumete kana nyumete kuna kuruta Murang'a athiuruke oke andehereretwa Kabinga angikandehera mundu umwe wetagwo Tanie riu ningamenya nyumete kundu kuri na ningoriria no tondu nie thigira wako haria nyonetio ni haria nyonetio ri na gutire hangi nyonetio ri hau hako no hake hako ni case ndigwiciria macio ni mutugukaga no tondu Ndindi akiuma mutume no nginya agikire atia agwetirio horo ucio riu reke tuke horo wa constituency gacuri ni undu wina kieha muno riria andu aitu marageria gu confuse andu aitu thini wa ground kumaiguithia hatire benefit ya constituency iri irongerero mbere horo wa kuga kana ni turongereirwo nyingi kana tutinongerero hakwa nie it is neither here nor there tondu kiria turenda ri ni Kenya matuku magoka tukauga twina wigananu na wagiriru kiria kirahuthirio ni formula na njugire formula yo ni scientific na wenda ngwikire mathabu macio ma formula yo ndina muhahana no ngwire kiria kiratumire akoro ni Kirinyaga eheo constituency imwe kiria kiratumire Meru eheo constituency imwe Embu yongere Meru ya hiro igire na kiria kiratumire Nyeri yage na kiria kiratumire Nyeri yage na kiria kiratumire Nyandarua yage mathabu macio mothe ndina muha hutia mathabu nawe hutie mathabu ngurutia na kundu gwetagwo Lamu Lamu na ithu turi andu ituku Lamu population ya Lamu ni 143 ni nini gukira population ya Mwea Lamu ni 143 Mwea ni 237 almost double na Lamu ina constituency igiri umuthi ungika formula ira huthirio to formula iri very simple mundu no tari wa mathabu no ahote kumika woe population ya Kenya iri 47.6 million round up umite 50 million ugaire na 360 constituencies shioke kindu 135,000 kubu model constituency ni 135,000 woya Lamu ngithiku gaira ri ukuona Lamu mena 1.067 magino na constituency imwe no ni undu turarodire kana BBI athondekire monire makiuga atiriri handu ha tutunye are menayo reke tugerie kugeria kuiganania Lamu igagitigo na constituency cigana tondu ina igiri wathi kuruta Tharaka Nithi nayo weka mathabu mayo maroka 2.91 na mena icio weka rounding ya mekire mathabu Tanie iyoka ithatu mena constituency ithatu inegene ria uri gukira wona wathi kuruta Embu mena 4.5 Embu 4.5 wa rounding goka cigana na magiro uko mena ithano no mena cigana magakiongererwo imwe wathi kuruta Garissa ni 8,841,000 wagaira igoka 6.23 6.23 ni kuania wa round ni ithathatu na mena ithathatu me ukiongererwo enginiki na ni uraigwa andu acio no maratuhura gutwira ni kuongerera turongeirwo kimenyano ya no mathabu weka ukona ki reke thie ta Itataveta magiro no ukona ithatu na riu currently magiro no ukona mena ithatu kuringa mathabu no mena inya to twage uko kimatunya ke no matiragitunyo maikara nacio riu reke nduge thie county cia gwitu ni getho horo tu tware na ihenya nyambiririe na Kiambu ithuĩ tuhana ta Mount Kenya turahuru tukirago Kiambu irongeirwo constituency nyingi to ni ku president yaumite no weka mathabu ma Kiambu gacuri Kiambu mena 2.418 million ungigaira na 135 ukuona iroka 17.9 weka rounding sigoka 18 ri mena 12 magiro ni kuongererwo cigana na nicio marongererwo wathi kundu gugwitwo Nyandarua mena 638,000 people
gairana 135 iguka 4.73 uraunda pisigo kashigana Ithano na maina ithano ni kuga Nyandarua marakina munyakai tondu matirekete atia kanyire nigetha kehutie kanyire ni 759 759 wagaira na 135 iguka 5.62 5.62 re ni ithano tuna mena shigana okay mena shigana mena ithano gakiuga atirire Kenya mbendekie ni uhairu a lot of time hau kavere constitution wa igura igaito fairly and amita scientific okay na mathabu ni njui ni andu aingi ni magiturago no ithabu ni ithabu hatire politics hatire ati hypothetical na ni ngwenda mundu wothe wi Kenya athie ke ithabu riake wona cia guko ngure oke anjurie coke tugi atiriri my brother ni augire ti constitution ati ta mwerongerero kana kiharu ndira kumwira atiriri wona constitution yoka Kirinyaga ni kurora yone ni kukuhinyiririe kana ni gwika megwika nyamu itago delimitation no gwitu Kirinyaga tari gungirora population ya mwera ni gwenda andu itumathikiririe twina sub county igire na sub county icio igire gutirita inene gukira Ndia ni ciganaine na Kirinyaga Central ni ciganaine na kundu gugwito Gicugu kugu Kavinga akiuga constituency ni guka mweri arauga tondu ni ekite mathabu na nionete ni arorete population na kono gaikarite akorwo ni kuguga kwa Ndindi currently ni oego wake ni kunene muno tondu ndiragikite research wake ni kunene muno however ni undu kwina constituency ingi hau iragiro ni guko ikiehera andu Murang'a magefanga kuruta Mathioya kuruta na kigwitwate Kangema rigu aya ni meguthio ugu meke delimitation nige no ti kuga constituency yake ndi kugutio haya Ndindi sorry gutunyire mwaro nawe gwika mathabu fulani rikia nigetha tuingire handu hangi ni weka wega muno na Kavinga wa thayu ni eka wega hau niho ngwendaga ambiririe tondu ngugaga yes yagirwo ni kwanjia no wega giuka hau hangi niguo twareretwo no haithuru riu reke ngwire Gacuri mathabu o macio Kavinga wa thayu ahuthira riu ni ngwenda ndimwire umuthi BBI ino Kavinga Mount Kenya region ni gute irate kiria turari nakio mathabu macio maku mothe in fact the same figures ungethie wonganiririe urore hari athi reke ngwire kahura aria ngugite hau mbere Kenya ngima iraheo ni nyamu ino constituency 70 Gacuri Mount Kenya region Kiambu iho na ciayo ithathatu nginya njikirite na Ikuru no menye mwena umwe na ti Mount Kenya ciothe ni 17 17 divide by 70 times 100 ni 24% Gacuri ungioya the same 70 isi zero cia Kenya ngima 70 divide by iria cieho percent iyo in fact ya Mount Kenya ethe hanini iria turaheirwo reke ngwire atiriri Gacuri niguo unjurie kana ni kuheo turaheo kana ni gutunywo Kavinga wa thayu ni alifa na uga constituent county imwe nigwira ndimwire Kajiado ina population wa roughly 1.1 million Mombasa roughly 1.1 million Narok ina roughly tiga Kavinga ina roughly 1.1 million Mombasa sokera Mombasa ni odinayo population oteo notayo Murang'a 1.1 million population Murang'a turaheirwe mwe Mombasa iraheo ithatu Gacuri Uasin Gishu iraheo igire tuna the same population Kavinga please wenda gatondu wake gweta Mombasa duwe kina Mombasa toto number Mombasa niguo ndirenda gukwira ri ndakuringithaniria imwe Mombasa Narok Uasin Gishu icio ciothe ciena population iratwarana na Murang'a Murang'a irongereirwo constituency imwe icio ciothe irongereirwo ithatu Kware ina population ya roughly 800 and something thousand the same na Nyeri kuma 800 guthie 900 population ni the absolute figure ni tondu andu no maragiciarwa aria angi magitutigaga riu heanagwo na range oyo i Kware no yo range area e Nyeri Kware marongereirwo constituency ithatu Nyeri matinaheo ona emwe kuria Nyandarua o aria mokerire ta thuraku constituency yao na ni ngwandikite haha ungirora wega na mathabu maya no maria mena Kavinga na ni modendo orore
the population ya Nyandarua uringithanie na angi maraheo nginya 2 constituencies Nyandarua maratigwo guo reke gwikirita buri gwikaga mutie gacuri koguo andwani haroka maheni na tutangirunga maheni utire handu twikinya gwete uhoro wa Mombatha ndimiririte na Murang'a na uyu we mathabu makeke Mombatha ina population ya 1.208 Gaira 1.208 the 135,000 ukuona iroka 8.9 iroka 8.94 icio ni approximately constituency share keda na maina sigana umuthi ithathatu magiro ni kuongerwo sigana haya oya Murang'a mena 1.057 ni atige kuga ni igana ina Mombatha mathabu gite matike population tikire ha na nikende ugane tutigio horo wa maheni Murang'a ina 1.057 na maheni mani mo magatwaro ground magatuma andu mathuke ciongo wagaira na 135 iguka 7.83 icio ni inyanya currently Murang'a ni undu wa Kangima na kundu gugwito Mathioya iria protected mena constituency mugwanja na mathabu marauga maheo sigana magio ni kuongerwo sigana riu ndenda kurikia riri arore tutige gwikira uhasa mathaini wa bururi tutige kuga Mombatha ni raheirwo nyingi gukira Murang'a turore mathavure magirire ni ya population ya Mombatha ni ya calculate utura calculate ni ajire Mombatha yagirwo ni kuongerwo sigana acoki athi Murang'a arore nayo wa calculate ajire ciagirwo guko sigana tondu ria andu aya mareka ni guthie ground kuhenia andu turagije kuheo ni undu wa Murang'a ni undu wa Kajiado ni undu wa ku ni agwete rĩmwe figari cia tangathori andu ni mendaga kuruga nie ona ndiracoka na kuthutha kuraihu ni tuke BBI neno BBI no twathie mauti Kenya ri turoka tukerwo ni kabinga na andu ari angi nyamu ino andu ari roka guteithia ni andu mauti Kenya guteithikanie kuringana na mathabu makwa nderirwo atiriri guteithikanie ni wina 1 ukongerwo 1 igioka 2 gutaithika tiwirwo 1 atirari utunywo 2 ugie na 1 na 0.8 reke ndikie gacuri please uria ndirakwira ni atiriri Kenya iria irariho mbere ya BBI na Kenya iria igukorwo ikuo BBI yoka gacuri constituencies cia Mount Kenya region iria turaheirwo kuringana na mbeca iria tugayagirwo kaba Kenya ingiraikarire oguo na niho kugeria ukira reke ndikie mathabu macio kabinga wa thayu araheana ni ndio yarutite ku oya mathabu makwa rutite Kenya National Bureau of Statistics na niyo ya bururi wa Kenya na ndaheana constituency inya ona make ngura ona makwa ni kuma irathie kabinga makiri kuma umite reke mandikie kwa iria irathie guturana na Murang'a ndakugwetera kindu kironeka na BBI ni weno ndakwira Mombatha irongereirwo 3 Kware irongereirwo 3 na Kware ina 800 Uasin Gishu irongereirwo 2 na Kisumu irongereirwo 2 population yacio iratorana population ya Murang'a iraheirwo 1 acio marongererwo 3 Nyeri population yao ni 800 guthie 900 reke wero ni point very important Kware ina the same population na Nyeri Kware maraheo 3 Nyeri maratigwo oguo ramification ni riko gacuri nikio gwiraga ndirenda mundu gwitwo kabinga na ni araga guoko muno ni njikite research yako thimu yake wega ndemuonia atiriri meithie nwererwo BBI ni rathondekirwo Mount Kenya ni maheni ni tondu riri na ni ngwandika ha niguo ne wega 17 divide by 70 na hari 17 ino gacuriri constituency inya cia Naikuru ikoragwo cia Gikuyu kuma Rongai kure Soi North na South na not Kipkelion Nakuru town west kana east I may forget wathie Laikipia ni marongereirwo 1 Laikipia ewe rongereirwo na tia Gikuyu irathie north gwa Thamburu ndirageria ukonia tia gacuri weka mathabu andu ni moke Mount Kenya merage ni maracenjia mawatho no matikere andu a Kenya ni marafivwo ni BBI na gwikire mathabu maraithi muno na pole ni turaria na ihenya ni tondu ni turona na ino gatuhika reke huthire Murang'a kabinga reke huthire Murang'a na Kirinyaga tondu cio ndugamirire oye bairo yaku gacuri billion CDF ya Kenya ni nyingi no ni ndo simplicity ya mathaburi ni 29 billion o constituency ikiheo igana uhuthirite mathabu macio Kirinyaga
Raisi mena constituency inya gacuri inya divide by million igana ici iroka million magana mau million magana mana besa ici wagayania 29 billion tuongerera constituencies cioke 360 o constituency iroka na million 80 gacuri okay mongererwo constituency ya katano kwa ugo billion ciao iroko magana iroko magana mana no tugakorwo ni tuongerera ngarama wa todo tuongerera mubungi ongi umwe mubungi ucio umwe ongererwo cost yake ya kurani kuma muhuko-ini wa Wanjiku ni million 50 riu tanjira atiriri mauti Kenya yagunikira ha na mamwico biuri formula ya devolution maundu ma devolution hanini no wega hare wahitia no ngira kuheo kanya kathika 29 billion nigukurekerekia budget ya bururi nigukurekerekia na ugugiuka just hold on kaundu keri karero mauti Kenya ni turarehirio horo wa county ya Murang'a ikoheo mbeca ici ni irongereirwo na tutirarega mbeca ni nyongerere economics turaga kindu gitagwo relative not absolute ku ni kuga atia gacuri turekiria atiriri mbeca turoya turongerera gikabu-ini kia mbeca iria thiaga makaunti gacuri maundu maria turaragiriria hau kabere ona tukiuga kuongerera mbeca kurari kuongerera mbeca na baragania turekire turoire